I want to talk about power today. Power. Ogehota rosho munigainie power. Ogiona ta mundu taragi wa githungu mwire hinya. Ama mwambie nguvu. Then you work you got power. I may not have proper definition. Not when teacher Naomi Goko, not when Pastor Mureithi, those people both are lingual. Na ni ado moyo githungu muno. Na hii no matuteithia definition ya kiugo power. Haria ite kuhota guthathaura. Power ni kuri power maita maige. To ni kuri power iria yumanaga na authority. Mundu uri urathana no akorwo atari na hinya akioneka icoka cia mwire kono mundu muceke ta President Kagame no niwe wina power. Power iyo ndionekaga na maitho. Andu aria matengeraga macaragia power. Power area ionagwo ni andu aria matengeraga na mahuraga na mufira ndionagwo na maitho. No ne maachivaga undu ucio thiini wa system yao kugerera mazoezi maria mekaga. Nake mundu rothomakaga nawe na authority agiaga na power thutha wa kuinaguritwo na kunengerwo indo iria cietagwo cia authority. Hihi rohio kana constitution indo iria cietanagio na hinya, indo iria cietanagio na wathani ciakorwo mokoro-ini make akagia na power. Ni kuri power igiaga na mundu thuru guitiririo maguta ukagia na power. Ni kuri power igiaga na mutumia thutha wa kuhika igakora indo iria ciothe cimucio ni asam the power ate kirega thege kou ni giake ginya muthuri ura we kou no wake tondu mutumia arekie kuhika ni agiaga na power. Omothe no ngwira ukira ha mwari wethe itothie gutume handu urege guthie tondu ndire na power iguru riaku. No mundu ura kuhikitie ni ari power angikora nduguthi kanitha omothe kwena uhoti wa gicunje kia 99 ati nduguka ndana ruta kendo tanya hunyo hatiuma shuma hatiuma vego etagwo power. Ndata kwari uhoro wa power. Ni kuri power ya thitima. Ni kuri power ira yumana na thitima iria tumaga guku gwitu tukona kendo gitagwo Kenya power. Kenya power. Tondu Kenya mugiki murona gigithiururuka haha na ni giguthiururuka na mituki minene muno kirathiururukio ni power. Power egihora geke getirani ndi kwehera no getuike irrelevant. Power egehera. Ogegora ngoko wage konina oiga firiji negetha ukaria rucio nayo power yage gukorwo kuo ngoko yaku ni yanunga. Andu aria makuaga matuko maria power ya hinya wa thakame na ngoro yehera matoragio ni power ya hinya wa firiji negetha mapurisa avo nginya muthenya ore makoyo ni andu ao. Ucio niguo hinya wa power. Without power everything is irrelevant. Modo mwene uge amen. Mwathani riria aumaga goko thi ni amenyete no twende kuriaga mburi no ndaugire ndamutigira mburi ciothe. Ni amenyete amwaitu ni mari wendi wa nguku no ndaugire ndamutigira nguku ciothe. Ni amenyaga ni turi njaga cihumbiragwo na nguo no ndaugire ni ndamutigira nguo ciothe. Ni amenyete ni twendete kuha micibi no ndaturirwo ya micibi yothe na iratu. Ni amenyete ni twendete ngari no ndaugire ndatiga ngari ciothe. Augire atia ndamutigira hinya wothe na wathani, power and authority. Icio nicio ndamutigira tondu mundu arekia kunyita power you are able to get anything else. Let me tell you something and I come here again. Tondu mundu ndiraria ndagika nyingi na kuigua na rogo na ndimini tedi kwali ndagika nyingi. I want to keep my time. Hwaini ni ndirahujia njata kuma thaa 3 nginya thaa 6 na mwe hwa thaa 2 ndiremirire wira. So I want to ndenda gutigia ka power. I want to save my energy. Power imenyekaga riria raruta wira na kwe power cikomagirwo na iria ingi. Na ndira kendo I'm telling you something here. Kendo murona na maitho
I don't know, kana mascot ni we hare switch ya glove ishiri. Don't know whether you know. If you know, can you switch them off? Leo jada murore matawa maya. Market yo ni power. Good. Thank you very much. Santi sana. Matawa mana makoro. Nemoharo. Meha. What are they missing? Onegwa mohono kiutare roho mutheru hana. This is how a believer without Holy Spirit, you are like this. Until you are filled with, people will notice you are there. Wait a minute. By the way, taganitashu me America. Maika ira hawo na matingimenya tiga mekuonete ati ha he barubu. Todo it is not even well visible. Nekedo kehithete cuma-ini. Na nekedo okehinyaru kio to ni rona nkafa ifoga ceke. Kaji kedo okehinyaru. Na mugeni no age komenya ni hari tawa. No takia how brother. Just put it on. Onage gaceke oguo. Wona power yage aho. Gakajia kuoneka. Look. Leo na modo ginya we kama ene komenya kwina power. Na tikikilo fukene no kafa ifo. Gotirafatana ndio tuguhe kana oraire. Totira ni degree for you to be anybody. Orafatana the power. And Jesus said, "Nemokagia na hinya, rere roho mutheru agoka iguru ryanyu." You just need that. Rere roho mutheru agoka iguru ryanyu, nemugeka ginya maondo mutathomeire. Nemuga pre-qualify. Do you understand the word pre-qualifications? Pre-qualifying. You'll be pre-qualified. Go to a kakedo tagia to a kid. Lady Aramudro Kaigoro Yaku, Nyoga took a noticeable. Tigo song you have emotion, Yaromano Makuna Makohiki, you are very beautiful, my sister. No, don't notice a Kakari or the Todo. No power. Ono Gekirake Huruto. No power. Nakutiki dangerous. Takwaga power. Totally power yaga. Spirit of desperation comes in. Listen here. Vitima shidari ya nasho. Nemora na madija imahoreire. Wazee watu wametulia hapa. Warahoya. Absent minded. Geshokea. Mwas. Aizo. Okay. Done we how? Nemora na dhuri ya shugo mahoreire. Tahorera itu. Horera itu. Vitima ici cingiura. Ayo othe ngimona nja. Ginyara mehara nyonaga matuikeirie guku. Ginya guko gatagati. Niwe niki mathi gwika. Gwakia generator. Aya mararora ni hahare ngeka waya. Aria ngimeharia kurumia generator. Hakaingira ile inaitwa taharuki. When power is not there, desperation knocks the door. I don't know whether you are getting me. Adosome koma getengera gwetha neti atogwe kahedio hinya wora niki kigeri presi hinya ocio na ngwira kaundu kamwe nya tuthomete Bible Zakaria chapter 4 tutathomete ndukanete gutuka desperate odoyo deugete maita 60 na meri riu kuma ndarutirie kuga oguo. Desperation is dangerous. Modu desperate daroraga kinya agethie damenya gagera ha modu desperate darekedo atageria. I have taught you atumia arisa Maria matharukirie mwana makiria na makiaga kuona riri wa mwana gotire kendo kioruta mutumia atuika desperate to ndari muci atangihika no na kuwa hika ndoragio ni urara muhikia oragio ni mathaini roka na cwe kana tata waka ndeo kerimo gikoragwo handu na ni mona ni gigukura gitari muka nio makwa approachaga korio murugi niturike mundu gwitu na tikiuru no urikie nakio tondu waga power wahuthirirwo oru ukiringwa ni arume ciana icio riu nawe uracaria hako bana nyoni ri kuhoma ndiri mutitekaga atia ciana watara ni ithathatu na nirero kimundu giki teithani ari mugunda koguo nona waika kou kuringo eka icio
hakiri ciaku ikaga korora hikio no na niwe wahika na no rakuhikia na urararaga ko na muriraraga nao ukarora mugunda wa ihe ciaku yo itago desperation na nenyonete maundu mau na maitho makwa I have seen it happening nayo ti thina kejariri tu arame guku mwite aibiu madada mwite aibiu regai wa ndugu riu theini wa watho wa nyamo ni kurigita kindu gitoko food chain theini wa watho wa nyamo ni kuri food chain he nyamo itagwo muruthi inyitaga thia ehiu ikaguthukira guthu ikanyua gathakame gekahiu haha ngingo yarikie keherera ngari goka ikaria kiero haha hatari hindi ikeherera karikia kuthwa tunyama tuothe twega haria nyama tari hindi ta gwatia steak karia steak hitie goka ikaria tumarungo guku kuthora tari thubu uthora thubu hago yarikia kunina tunyama tuothe kanyua thubu nginya kugucia boni maru ucio ni rahiti na yekeherera yeherera igatigira nderi yogoka ikameria hindi rari kimereka na gutua skeleton yo ikarekania igatigira muthwa niguo rikagia iyo itagwo food chain wewe tiya muno tha icu ina hinya no ni uri guthukira muruthi ukunywa gathakame no gutigire kana kamwe ngari yoke ongerere kangi hitie koheto hatha nderi gagatano gakuhinga kare otwite yo auntie no yo sister wakuire ukarikia na mutho wa gicagi uhikitire muthuri hello kinya ciana iramwita we tigota kumwita dadi warora bica ciaku cia uiretu na hari uri the food chain hari hitie handu yetereire miruthi irikie gukuria kira guthakia pastor sir how no dada da have free of charge I'm not charging you so inyo mwete ai muno digihikio mwana kwa priesthood yo monaga atia digihikio ngal mundu tari na ngari amogeje tekeria ndagera hau ndagika ingenya no wega tondu ire tu muroragwo ongiaragia ha okaigwo ngene ari yo ithanwa ye ndio niki muratengerania nakio finally ugakowe food chain ine ya mwicho wewe itage tu ogetha cia werere. But let me tell you something. Aitumia aige haho ngioria mutumia toyo. My sister tarugama. Age yaku ekaire tutakariko. Takariko haha tarugama twin. Tarugama I twins. Weji tena ore. Let me make it easy for you. No wa gari. Gari wa ine cia. Ona ti andu ara meke wa ine cia rumeka ni cia tumia. Rume. Gari titigiritwo. Aire tu themo gari ni cia baba. Gari ni cia afafa. No ruturi tutora turagitengena na mundu ngora vit. Tuiga no. Tutirorio na nene vit tu. Tetwamihe irio ne kuneneha. Turere, turenda kau turere. Turere vit nenehe. Etuike double cabin. Birthday nedo. Ni anini birthday unafanyiwa? What is birthday? What are these bashes for? What are these evening parties for? What are they for really? What are you bashing for? You don't have food? Don't know someone, don't hit the feed, don't hit the nyoba. Now evening party amundu rekio hiki. Okerevu. Uguota kerimo okerevu. And the responsibilities are waiting for you in the morning. Kogo no kinyoresha ya mundu. Ogo wekira maundu maya. Nawe Osamanagia na Zaweria evening party rari safari park osamanagia na Zaweria arwaka kiroko aha noguo tondu anamenya aratwarirwo ogu. Let me speak it. Si mimi ni bishop. Ebuku ja Zaweria nduonaga hindi yo hiki muhiki aingira mukai wacira na Sophie muhiki aingira arugama haha na muhikania hari arugamiriri angi rugama hau tukuogopa. It is your chance to be close to me. Ukaha thutha murieri oguo
Duonaga andu arugamiriri na mokaga mundu na muhiki ndukiine mainite uguo oguo noguo marira arania oguo no Ngai okire ne tuthie we niki kamuretu hara guo mwikaga riu ne hendo wagira we ndu neni fie ete ha muikiragira mutu adikoragwo kuo ithe dikoragwo haha kana mucina onaga ithe matikiraga na rwimbo mundu na wake ginya handu manyitanaga uguo mageka tundu uguo macoka hwaine on the evening pa yikinya thita othe ni ari uyu ageka uguo aroretio rwaka uguo ndakumenya ngari na ingirire akarorio rwaka na wa praise team akamenya ne kuina kanitha thaa 5 Kenya gatiwika Kenya gatiwika Kenya hara kiriri kurukira no hara ririkana ne nyuma nyine no ateri reke ngwire inayo wega ni wega kugemia hiki no hiki wathira inuka tigorimo wehe kirathi wehe ogwana ikarata mundu zaweri be careful and let me tell you, once you concentrate on the right things will come your way. I don't know whether you know how the right things are done. You don't want to do makagafara. Maroga magatoko cameraman witorugamite. Hado hatari fara. Mena kinya mukihana ugo na ugo ne camera. Na ekoge gya kurora ikogera ha. Ritho riu ehaha rikona mebre muico. No gohoe muno. Gia na kedurumeni ke in your life. Hare hothe wa invite ororera hanene. Ndoreti oku. Kuriri katia. Nderi ngirwo ha. And I repeat again. Yes. Ora fiore rigirwo ha rora oiretu aku miaka ngina. Ngakoroha. Tarora fiore kedurumeni kiu. Wana handu tarona wega. Inuka. Ehere? Ndimwira kaundu. Ane ndimwirite o ringi. Nie ngoretwo ndi mundurume kwa ihi. Koguo ngikura ndirakura nejo. Ndakura ngoretwo ndi mundurume kwa ihi. So what I'm telling you, I know. So my sister, let me tell you, don't get subject to desperation. That's my message. Why are you desperate? Rogamana hafuna joy haha. Rafu ugeruta wera othio sako oiga shiringi ciaku 30 oigage 40 50 ukegurira gakari ka 400 no rutete meri matatu gakomberwo ni bengi ona ogithina ngari ofara, you'll be a proud woman. Ukiuka ngugurira gakari rucio na ngondekera rogo buku na ngonengere ona we gukobara hakiri ciaku ni irakwira ndeja ngiri ona mwanyona. And you cannot lie. You know your name. Please, akorigani na muiritu mwire fanya kazi. Ndumwaririo kwa mura wa matha. Ndumwita wega wa matha. Cia werere ni ire. Gomandare kidogo yake. Gomandare kidogo yake. Nekuyeyaga. Na kiria gakuhenwa kage. Na kio kia mundu rume gutire giato. Arume matirido ciato. No akagira. But if you had working, all those ladies who are having sleepless nights, ayetura marago magetuma beads. Negetha akendia akimagetukania iria negetha igagatia akendia ungiakiruga keki ungipirawa akiruga ucururi ungiakithongo Ngai aromurathimira wira wa moko manyu na mundikire mugatuka successful once you keep yourself connected to the power. Nowhere root from the power. You are desperate and you become irrelevant. Mehangwe yothe igini ya gucaria relevancy. And you are fighting to be relevant, you become useless.
You are abused. You are misused. Hello. Nadamenya reu Sunday. Aire tugo kumakoro mariau. Only 4. Only 4, the rest watahama kanisa. Nitaka kuona wasichana wangapi watakuwa hapa Sunday. Hata kama ni hivyo. Oh, ni aige. Nako kuradira akoranie. Every day I'm getting old. Na ndirenda andu makanyuma na thome. Majire baba. No wahonokirie muoyo wakwa. Wehumbe shati. Garisho moda akugurira ndende ni mukangurira. Munyume na thome. Twarithitie ngari onjira mzee. You saved my life. Twarithia gakari gaka gokurutigana cia gukuruka rugukia. That's what I want. That's why I'm so serious with all vigor. Gariria youths aramegoko. I don't want to hear this thing continuing. And if it's happening, not here. Our ladies must be disciplined. You should not be seen anywhere drunkard, staggering, crossing the road. Naginya ndona rikago cenjia ngwire rarugamirire nayo we nayo. Atunya mutira tuikagia uri ona tuothiu. Ogikira bara ya wangige ugu. Urorete tawe murakari na tikurakara niko gagata. Sio hivi kuisha hivyo. Tohere hau. Is it good? When you disconnect yourself from power, you are finished. Okay. Let me narrow myself. Then you are Zechariah 8. Zechariah chapter 4, we start verse number what? Number 1. It's okay. Wali wa mbere tu. Toigaikoroke hanini. Zakaria 4 muhari wemwe. Ningi muraika ucio turaranagiria nake aracoka aragora o ringi arajukiria o ta uria mundu arahuragwo toro. Muraika uria turaranagiria nake aragora o ringi arajahura toro mundu arahuragwo toro. Twende tu tutikinyete haria ndirenda. Nake arajuria atiri. Niki urona. Na ni ndirakimucokeria uhoro. Ndiramwira nikuona ndirona muti wa kurugamia matawa. Nikuona ndirona giki nikio nakige gatano kumirira Zakaria riria ari munabii. Turathoma chapter 4 na onetio ciona kithano. No kuonetio kinya ibuku riria kirumi. Ni onetio maundu maingi mbere yo mangi. But let's concentrate on this 5th vision of Zechariah. Ati niki urona. Akiuga ndirona ke jane. Nikuona ndirona muti wa kurugamia matawa. Naguo wothe ni wa dhahabu theri. Na wina bakuri ya gwikirwo maguta. Na wina bakuri tathikiriria haha. Na wina bakuri ya gwikirwo maguta. Atumia na iretu na thuri na kathikiriria a Cristiano aria mekoda tuka serious thini wa Ngai mundu utekwenda kwiyethera relevancy ni undu wa gutuika disconnected to the power. Listen to what the Spirit is telling the church today. Ndirona muti wa dhahabu wa gucurio tawa. Na wina matawa maguo mugwanja. Ningi hetu miberethi mugwanja iguru riamo. Aterere muthuri tacoka haria hauma bakuri. Habakuri. Pole. Na wina bakuri ya gwikirwo maguta iguru riaguo. Tondu ni muti wa gucurio matawa. Oguo ri tawa o wothe no kinya oandamane na bakuri ya maguta. O Cristiano rarehere thina haha ni matawa maingi no bakuri ni mendirie. Hatire bakuri ya maguta. Na nikio no woka Sunday uthome service haha na tuhunjie ukuinuka uria uma. Gutire kindu kiuru ta murwaru utakomaga agithinjwo ndangithinjika. Gutire kindu kingihahura ndagitari ta makienda gwika surgery ya mathaa 5 magukomie na ndawa ciao
magethitha aria mbere retare ithiru maigwa mera murega thuri ona kura tondu turathinjika ni kumenya ogetua guthinjwo ni ukirire aya ni wandu aria tuhunjagire thikũ cia Reverend Ndegwa nginya Amerika ukimuhunjiria aya wikigugukira. By the way, ana mundu uramenya wabataire kuya kihindi iyo mundu uranengeria ndagitari magathi agithethethia kamune kanyui yani ni aramenya ni tanas ebere ya ndagitari ana ni ara ndagitari tuma riu ando cio ni mutukona no kwa Ngai ni utukona no kwa Ngai kai kwena ruo ruciaro rurui roro rukomagwo rukora roro komagwo ni nyina kamutumothu oyo komagwo ni mutungatiri akora agathama kanitha kai mwina thina ruciaro rurui na kai muthiro wanyu wi hakuhi na kai twina thina na kai ni ngwitia ni ureri uria ndarerirwo hindi yo Ngai etigiritwo na kai ni ngwitira riria kiugo muru wa ithe witu kiari batai kai ni ngwitira riria kiugo muru wa ithe witu kiari batai ndo ndarerirwo na kai ni ngucaira inyue mutaiguaga inyue mutagaruragwo ni undu inyue mutengeraga mbere ya muhei dawa inyue muingiraga thibitari mwene ndawa ri kumurenda turekera wire daktari habari daktari uko na aspirin daktari agakuria to thina niki thina wakoko ndiui we njohera inyanya uro daktari tonya haria undehere kahinda nigetha turore kina na kina asa kahinda gaki kahinda ya nini ndo njohere dawa no urajetia kahinda gandu that's waste of my time handu horehere daktari kahinda thime wina date mathaa magweterera goke ri nakamwina thina nakamuri na haroi oye ya wakwa aria maraciarwo riu oye ya wakwa aria turagiciara Ngai ati muti uyu wa gucuria matawa wina bakori ya maguta nigetha tawa uyu wi iguru wa kane no nginya hakorwo bakori ya maguta njira mbere guthoma na wina matawa maguo mugwanja ndirahoya Ngai muthenya wa mothe matawa maria mothe mahoru ni megwakana in your lives. I am reconnecting you back. Omothe ndire mundu itaratiga power ine ona urahoretio ni ngoma ona uraigua teko give up. You must get back to power. Ningi hetu miberethi mugwanja iguru riamo na miberethi mugwanja otora matawa maigana ya gwika atia turoretie maguta matawa-ini macio maguta marauma bakori-ini magitonyaga miberethi-ini otawa ugekirwo maguta na nikioneki arona I wonder o ni munabii ohoro wa tawa na maguta irokanira ha kana brackets kidogo mundu gwetwo Zakaria arageria ohoro wa hekaro ya Yahudi ere yamomoretwo ni thu na ni gwakinya hende eripeo ni mundu wa the leader of Jews exile ningi miena-ini yaguo hakagia mitamaio iri na mwena-ini wayo hakagia mitamaio iri inyuothe ni muoe mutamaio umaga maguta ogwo ni kuga atiriri bakori ino Ngai augite ndikahwa tondu mwena-ini wayo ni aiga mutamaio uria gutura umaga maguta makaingira bakori ino bakori igatwara muberethi ugakia tawa aria othe mekurime-ini bakori-ini ona riũa rĩare ona mĩrimũ yũke ona kiangazi gĩũke Ngai nĩamahete mutamaio na kira toma haha. I'm not a theological scholar. I understand the Reverend Ndegwa is, but in my thinking ndajia kuregana na maguta matawa na warega maguta matawa aria ithe witu maguta mane marega matawa mbere nguonaga tari maguta matawa no riria hagwetwo mutamaio marega matawa to mutamaio ndurutaga matawa mutamaio urutaga maya maguitaniriria maguta maria me muoyo maria mahonanagia maria mamuranaga maria matuangaga icoki ogwo kioneki giki Zakaria aronio kioneki gia kanitha
aronio kioneki gia temple, aronio kioneki ati ta munyamo uyu uretwo lamp stand iyo ni temple. Tawa niwe na maguta maya meba kori the anointing of the Holy Spirit. It's the anointing of the Holy Spirit. It's the anointing of the Holy Spirit. Aradio horo wa maguta. Koro maguta ma tawa oyo practical tawa typical. Togierwa horo wa maguta ma agaf energy kana shero. Na mashoni maguta makuo. Madaro kaga magaya ya magathira. Nora ugatiriri. Kado ya Rampstad. Heba kori. Na mwenoyo noyo hemo tamayo orora yoria bakori maguta na gotorwa maguta hanini okego kiko maguta matire idero omothe na kiguo kirondo kana thakena mundu muitireria ki maguta matire idero makuria nemo matumaga shafashi na rogeo irekanie ni ukageria kuruga shafashi hatari maguta ni ukaririkana hinya wa maguta utumaga shafashi na rogeo maguta maria menya maine baruine matumaga nyama na rutara cirekanie ni ugathinja mburi nheju uigirira rutara-ini ugetwo ni ciana weterera mwaki uhore nigetha mwanaka waku anyite rutara nawe nyama mugucie irekanie nyama hana rutara ni kwaga maguta nimo matumaga shuma na shuma mekirwo ngari-ini makanika meguku ni moe ni oiro utendero wayo na wa ngirithi na ni maguta utumaga ngari etore shuma icio itari ciareana mathiururukagira shuma-ini shuma na shuma ituragio ni maguta gatagate ka ngari ire yaku mutungatiri hangiaga this kendo giki substance ino iratendera nikunoka eginoka tondu ndina rubricate maguta nimo marubricataga kanitha-ini mungikona haro atumia na mararwa na athuri mutumia na arwa no ngiatungatiri-ini mararwa yuthi ni rarwa mukamenya ni shuma cenjia kuriana maguta ni mathira bakori ni jeherie ni mundu kanitha cio ikoragwo bara ni maguta maga ngai atombete tuturi uu riria wethe ndeiguru riria ndeiguru withi no riria maguta maga kanitha-ini andu no gutiga othe ni gucindana no nyende kandainya haha kandainya tu haha 3 guys kama ihade mufundithie kaundu twina makanika guku in mechanic in the church makanika oka ningomenya kana wewe ori kama ihaha twende kwa horo wa 4 stroke engine 4 stroke na shine piston inya engine ikoragwo hano ya cylinder inya tukwajeria na nene cylinder inya tukwambiriria na inya tu cylinder inya ni kuga ina piston inya shikarete oguo she order firing order give me the firing order of that engine 13 doke chifage doke mohe mundu namba onwe 1 3 1 3 4 ino ni firing order usame na microphone 1 3 4 2 1 3 etako 13 42 that's the firing order okay rimurarigwa maya amenyeire ko horerai nigetha engine eno ethie na mutiramiona tondu box theini broko theini ndira mufundithia tu maundu ma nigetha twendane. I'm just bringing up a church. I'm bringing up a family. Ukahafu wewe ndereva wewe twina tuli arutani no ni wewe hada practical ndiu ndedo moni atiriri engine ino piston ici nigetha ithikari ethiire ithakaga atia engine broko ini theini eno yambiriria eno ikoragwo thi biu ndogecoke thi biu eno nayo igakuhiriria hanini eno nayo igakorwo iguru hanini ere niyo iguru eno iguru ka hanini eno ikambambata eno nayo igakorwo ithi hanini eno nayo ikagwa thi hanini
ikagwa the hanini uguo tiganite hanini uguo okay sitikianjia guthaka riu riria no ithi ino ithi riria no iguru ino ithi ino iguru hanini ino nayo iguru hanini aya ino yacoka thi uguo ino kambata ino gacoka thi hanini kambata okay uguo ni kuga riria uyu muharu uyu na kanyamo karugamirirwo ni uyu riria uyu murwaru uyu ni arungie riria uyu na hinya uyu ndari onaguo Ngai endaga kanitha na gĩkĩ nĩkĩo gĩtwaraga ngari ithiaga nĩ ũndũ wa nyamũ ici gũkiranĩrĩria rĩrĩa piston number 1 ĩna hinya na rĩrĩa ĩtarĩ na hinya number 2 ĩho rĩrĩa number 3 yaga hinya 4 ĩgokĩra ta nĩ twambĩrĩria haha rũkĩrũgame ũguo waikũrũka werũgama waikũrũka rĩu tũgĩcoke igũrũ nawe ũcoke thĩ nawe ndũrũgame na tarorai rĩrĩa muona kanitha nginya we mũharu Kenya mutaki kitoke gakioroha giture kioragio he mundu ena 50 ne piston ciothe ire iguru ino ne knock ino ne knock ciothe cingicamania iguru ndio hatiri power oh my god oh come again hedo hatire compression yukaga hidira ino yariki iguru oh my god I wish all of you can understand this language compression nicho nikimutira mnya compression yabagiririo induction ikagucia induction okay, wait a minute induction ignition lubrication power ena ne kugucia yagucia hinyate todo haria piston ithakagira ne irima broko ine ne irima riho rire yagucia ni ya induct eno yagia na compression yagia na hinya aya eno nayo ega combust lubrication ekagucia the lubricating kuihogia oil yakagucia oil ekaihogia cuma then power na wena kagia na power stroke haria cuma ine era etagwa exhaust mukona gatogo na ngari ekagaba ne yaruruma sikaga power irogama ne oguo hedira kanitha wagia ndogama no eone knock no development no power no movement na una gwicira mukuhura mutungatiri muke mukroze exam inaga etagwo sis etagwo sis thank you ne sis ko ne ko sis ekari aginya kiranga crankshaft ekoraga bearing ona no ithio gwa moya ici egoroke ehore broko yumeja ithitumaga ikigoroka gona nyumu kionete nyingi guko ikigoroka na mukameaga ni haria yacomokera comokeire mwanya yaigua yo ndikwenda gutwarithio ringi na nikiranga kiu oka haha ona mathuri ona mutumia mathainiro na ciana ciao riria kwagia ndogama na oguo marogama ne oguo mucie ni wathira tondu muthuri igoro mutumia igoro nyina igoro ciana cia igoro power hakuna engine yetoragio ne power ndege twaragwo ne power in the engine and this is the order of the power akoni mukoda hinya wa Ngai birede kwenyihia birede gutungata urio tari na hinya birede kuiguira athare mabataire kuiguirwo birede gwathikira are mabataire gwathikirwo birede gwetua mukigwe na we mugi toke koya rwimbo haha tugaine toine irwimbo rumwe oya ine fa rwandikire kanitha wa Filipi oya ine perere pepe mayaya oya ine inama oya ine irathero ria riuwa oya ine ndirira githithio kenete oya akoya ndukandure na marakara tongeina ruriku I'm asking you tongeina ruriku tomenyaga koina rwimbo niki rwakoywo ni mundu umwe aya ngimamukiria iyo ndio itagwo order and that is where power generates nayo power ituragio ni kigo giki twerwo haha lubrication anointing Ngai ara muhaka maguta ma roho mutheru utiko umuthi tondu Ngai amu anoint
with that anointing power, I am assuring you, mwage na roho mutheru thiini wanyu uria wamukagirwo karirisirwo etikia, you'll be orderly, you'll receive the order. Kandu kangi ungituongerera injini iyo atuongerere ongerera hindi ria ino piston ye iguru ende ikuru kathi igucagia maguta yaikuruka gucia maguta. Okay. Igucagia maguta. Listen to this. Ikagucia maguta. Ugwa riri ndithi no njikuruke na anointing. Maguta. Aneke otukira. Eno kiambata ikambata na maguta. Ndabatiga hanini. Riri yaikuruka thi igucagia maguta. Riu kere yari monaga ta ndithi ndathira. Tigothira ngoragwo thirete. Ngoragwo ngucetia maguta. Emotimere. Hendere ndithi na maguta ndiragucia nigetha mwaki wone hagwakanira uria cinagwo ni mwaki wa injini. Thie na mbere. Eno ikambata na compression. Eno ikambata na compression. Eno ikaihogahugia na maguta hanini. Eno ikaihoga maguta hanini. Eno ikiumira iguru igacemania na mwaki na maguta ma veturu na oxygen nigetha igacinira combustion chamber iguru biu. Aya, toke ha makanika, no sorry, engineer. Leke diga wita mafundire maguo na iratu. Amen. Aterere engineer. Hedero daikoro kathi. Dagucia maguta. Agucia maguta. Kiambata gatungana na ki. Ukambata na compression. Gatungana na ki iguru. Ugatungana na riera. Oxygen plus fuel plus power. Nigetha icine maguta. Mundu wothe hamuthine kanwa mbereria kwambata riu nigucemania na oxygen, nigucemania na anointing, nigucemania na fire, and your life will be changed. Ndukabatara hinya wa mundu rume nigetha urigithathe ukauga ta Maria, hinya wa Ngai nugoka iguru riaku, nake uria wi iguru muno ni agakuringithia kiruru, nawe ni ukagia ihu hatari hinya wa mundu rume tondu ni ucemanitie na fire. Rikaya ndaraba shoto.